Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Mahoya-ini ma Ruci-Ini na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiretu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we murata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O muthenya wa Jumatatu nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Bishop John Githiri, Mahoya-ini ma Ruci-Ini, o muthenya Monday nginya Friday. Hallelujah. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku, twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũtugi mũnene. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtherio nĩwe nĩ tondũ ndiagĩrĩire mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndahoya gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe mwĩrĩ-inĩ ũyũ nĩ tondũ ndũgũkenetie na ndũikarĩte ta hekarũ yaku. Meciria makwa nĩ mahagaigaga ona ngoro yakwa nĩ thugundaga ũru. Rũrĩmĩ rwakwa no rwaragia maũndũ matangĩgũkenia na matangĩkũgocithia. Magũrũ makwa nĩ matagararaga na magathiĩ itindo-inĩ itangĩkũgocithia mũthamaki wa thamaki. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ thengio nĩ ihinda rĩrĩ ũhete Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũkorwo njarahũkĩte nyanĩrĩre njuge wĩ mũthamaki wa thamaki. We Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ njĩtĩkĩtie wĩ mũrũ wa Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mũingĩ ona nĩ ũrĩ ũhotani mũnene, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire naguo. Nĩ thengio nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũkũndirikana ũkĩririkana andũ arĩa wendete. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kũhotanĩrwo nĩwe maũndũ-inĩ mothe mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra ũyũ ũtũhete, ũhete wĩra ũyũ wĩna gĩtũmi kĩega na kĩiganu we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ndaria gũthera nĩwe, na we Jesu wĩ mũnene na wĩ mũthamaki na wĩ mũigua tha. Ndahoya gũthererio na kwamũrĩrwo kĩgongona gĩkĩ nĩ mwaki wa Roho Mũtheru, ona thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Haha njikarĩte ti kuga nĩho hagĩrĩru, no nĩ thengio nĩ gũtũma njikarĩre ho nyanĩrĩre na njuge Jesu nĩ mũthamaki. Ndahoya gũtheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Wĩhokeku wa Jesu witũ nĩ ũkuonekana, ona hinya wa Jesu witũ nĩ ũkuonekana. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, njiguĩrĩra tha Ngai kĩgongona kĩa ma. Hotanĩra na ũnyite guoko rĩwe. Nĩ ndĩrirĩirie kũruta wĩra waku mwathani, no ndihotaga gũkinyanĩria gĩthimi gĩa kũũruta. No hotithia na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo, nĩgetha njaragie kiugo gĩaku gĩgakũgocithia gũkũ thĩ guothe na gĩgagũtĩithia. Ngai wakwa, mwathani wakwa, arĩa mohetwo reke mohorwo, arĩa me korokoro-inĩ reke mahingũrĩrwo. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ tũgomanĩte rũcinĩ rũrũ tũrĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ayo twĩhokeire ũtungata-inĩ ũyũ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo, kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ. Mũthamaki, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ. Nĩ thengio nĩ gũtwarahũra arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gwitũ arĩ ũtukũ, na arĩa kwao arĩ mũthenya nĩ ũtindanĩtie nao na ũkamamenyerera ona ũkameka maũndũ mega. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. Watwĩhokera mũthenya ũyũ tu no getha tũkũgoce. Watwĩhokera mũthenya ũyũ tu no getha tũkwambararie. Watwĩhokera mũthenya ũyũ tu no getha tũgũcokerie ngatho. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. We ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Tũiguĩrĩre tha tũrĩ athuri, tũiguĩrĩre tha na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Tũiguĩrĩre tha tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova Ngai, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ Ngai witũ. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndũkarore mawanje na ũhũthũ witũ mwathani, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya.
theria meciria maitũ Mwathani, ona ũtherie ngoro ici citũ, theria nginya mĩĩrĩ ĩno Mwathani, Mũthamaki theria nginya moko maitũ. Nĩtwĩrirĩirie gũgũtungata mũno, nĩtwĩrirĩirie gũikara hakuhĩ nawe na gũtwaranaga hamwe nawe rĩrĩa kwĩ nduma na rĩrĩa kũrĩ ũtheri. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Jehova, etĩkĩra gũtũiyũrĩra arĩ we. Reke tũrutwo na tũthomithio nĩ Roho waku Mũtheru. Reke hũthĩrwo tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Rũciinĩ rũrũ Mwathani, ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Tũgomanĩte haha nĩgetha tũkũgocithie. Jehova, tũiguĩrĩre tha. Jehova Ngai, tũririkane, tũtoranĩrie Mũthamaki, twĩ moko-inĩ maku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wothe wa mũthenya wa ũmũthĩ, wega wa mũthenya wa ũmũthĩ reke ũtũigane. Kiugo kĩa wega waku reke gĩtũtongorie. Irathimo cia mũthenya wa ũmũthĩ reke itũkinyĩrĩre na ciũke moko-inĩ maitũ. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani, tũtigithũkanie na mbara ciothe cia Saitani, tũtigithũkanie na mbara ciothe cia ndaimono, tũtigithũkanie na magongona mothe mohoi wa mĩhianano, tũtigithũkanie na waganu wa mĩthemba yothe. Tũtongorie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na tondũ Jehova Mũthamaki wa thamaki nĩwe twĩhokete, tũtigithũkanie na mĩtino yothe ya barabara, tũtigithũkanie na mĩkosi yothe Mũthamaki, tũtigithũkanie na ũũru wothe ũrĩa wathagĩrĩrio nĩ Saitani kũrĩ andũ a Ngai, tũtigithũkanie na mbara ciothe cia mũcukani. Tũhotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrũĩrĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũhotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai, kĩgongona kĩa ma ndũkareke tũconoke. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, twĩ moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ. We nĩwe gĩkeno gitũ. Tweiga harĩ we, tũĩ nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ, ona nĩ ũgũtũhotanĩra mbara ciothe, nĩ ũgũtũhotanĩra ũũru wothe, nĩ ũgũtũrũĩrĩra nginya mĩĩrĩ-inĩ ĩno, ũtũhonie Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũthura na gũtwamũra. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, wega no tugi-inĩ waku, na we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. What
Mwathani arogocwo muno ukiri mwega ruci-ini ruru rwa muthenya wa umuthi. Nie ndiho na ndina hinya wa Ngai na ndina thayo wa Ngai na ngarahurwo ni Ngai witu na ngagoca Ngai uria mutugi na Ngai uria mwihokeku, Ngai uria utacenjagia na Ngai uria utagarurukaga, Ngai uiguaga na Ngai wikaga maundu manene, Ngai utahotagwo ni undu ona uriku, Ngai utamakagio ni mirimu, Ngai utamakagio ni ikuo, Ngai utamakagio ni mathina maria turagerera thiini wamo, amakagio na agokiriria giti gio thingu ni tondu wa witikio. Witikio witu ungithungira na unenehe muno, Ngai witu no atwarane na ithui na korwo ari Ngai witu maundu-ini mothe. Ruci-ini ruru ni rwega na ni mathaa mega ma gukorwo tugithaitha Ngai na tukihoya Ngai ni tondu wa maundu mothe. Warahurwo kana uraikara wiiguite niki nigetha utungate Ngai no tugirie Ngai no mucokerie ngatho. Mwathani arogocwo. Warahurwo nigetha wanirire na uge Jesu ni Mwathani na uge Jesu ni muthamaki. Ruirira ciana ciaku, ruirira mucii waku, wirire uthamaki-ini uria turi thiini waguo. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ni tukuingira mahoya-ini ni tondu wa mucemanio wa rucio uria turi naguo thiini wa itura ria Kawangware. Tuneane moko-ini mori uri hinya, tuneane moko-ini ma Ngai witu na twitikie Ngai ni egutwarana hamwe na ithui. Ni wega ni tondu wa andu aria mathikaga, ni wega ni tondu wa andu aria mathikagiriria, na ni wega ni tondu wa andu aria makinyukagia makinya ma witikio. Aria tugakorwo turi hamwe nao makanitha maitu maria maturigiceirie, aria mehariirie guka Ngai amarathime, aria mehariirie gukura riu thaa ici Ngai amarathime, ni kwa andu moimaga kuraihu na Ngai amwike maundu mega motugi. Ni kuri na hinya thakame-ini ya Jesu Kristo na ni kuri na kurathimwo thakame-ini ya Jesu Kristo. Na ngwire na nguririkanie ni kuri na uru na ni kuri na mbara na ni kuri na moritu maria thino iragerera thiini wamo, na tutangitharwo na twithare tutingihota kwimenya ona kana gwitaukwo. Ni tugakorwo na igongona riega ria guthaitha Ngai ni tondu wa maundu maria Ngai witu arenda guturathima namo na maria arenda gututigithukania namo nigetha tuikare wega-ini wake. Bwana asifiwe sana. Ni tugakorwo tukiruta wira uria Ngai witu atwihokeire, na tondu ti wira twihokeirwo ni mundu wina mwiri na thakame, ngetikia utorania wa Ngai witu ni ukonekana na ngetikia hinya wa Ngai witu ni ukonekana. Rugama nanie mwanya-ini uyu, rugama nanie wira-ini uyu ni tondu ni wira uheanitwo ni Ngai, na ndiraonire ndiriugaga ni wira muritu. Gutire wira muritu ukiuruta ukenete na uteithitio ni Ngai. Ni wira mwega uria Ngai witu atuhete, ni wira mwega uria Ngai witu anjihokeire, ni wira mwega uria Ngai witu andeithitie gukorwo ngiruta. Ngai ni ahuthire ta kindu giake kia wira, Ngai ni ahuthire uria kuona ni kwagiriire, na nigetha utorania wa Ngai witu wonekane na kanitha wa Ngai witu ugie na riri. Thino ni irabatara hinya wa Ngai, andu a Ngai ni marabatara riri na utugi wa Ngai, na tutangiumathia tutingiwona. Mwathani arogocwo. Uguo tugwikirirwo rwimbo o haria mundu ari. Wateithio ni Ngai guturia maru uturie maru, wateithio ni Ngai kuhoya rugamite hoya rugamite, wateithio ni Ngai kuhoya uikarite thi hoya uikarite thi. O hari uri twire Ngai aturirikane na turirikanire mucemanio wa rucio thiini wa itura ria Kawangware. Turegane na mbara ciothe cia mucukani, turegane na wara wothe wa daimono na cioho ciothe cio ria muru. Mwathani arogocwo muno. Uguo ni tukugia na ihinda ria kudedicate mucemanio moko-ini ma Ngai, na twire Ngai etikire kurituhia rugendo rwa thu cia kiugo giake. Haha reke ngurunge umuthi rugendo rwa thu cia kiugo kia Ngai reke rurituhio. Mwathani arogocwo. Thu citu ni ciuke cione Ngai uria twambararagia, no thu ya kiugo kia Ngai rugendo rwayo ni rurituhio. Mwathani arogocwo muno. Uguo
na thayo wa Ngai na mwina hinya wa Ngai muihurwo ni wega wa Ngai tukidedicate mucemanio wa rucio moko-ini ma Ngai uria uri hinya. Ni tukuhoya muno na ni tugwitikia Ngai muno ati wira wothe ni ukugacira na maundu mothe ni mekugacira na Ngai ni egututongoria na ni egutwika maundu mega. Ni kugite na mbara nyingi thiini wa thi na ni kugite na uru muingi muno thiini wa thi ni tondu kahinda ni gakinyuka Jesu kugira kanitha na ihinda ni rikuhiriirie muno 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 na ni wega mundu aikare ehariirie netaukitwo na emenyete. Na riu turi uthamaki-ini wa thi ugicindana na uthamaki wa iguru, no uthamaki wa thi ti gucindana uracindana ni kugeria tondu ndungicindana na uthamaki wa iguru. Ngai witũ arotuteithia na nigetha tuhithwo ni Ngai na nigetha turirikanwo ni Ngai ni nginya tungiurira mathagu-ini ma Ngai, ni nginya tungiurira kigongona-ini kia Ngai, ni nginya tungiurira moko-ini ma Ngai na twire Ngai aturirikane na atuhotanire. Mbara cia huho ni ikuoneka, mbara cia ithingithia cia thi ni ikuoneka, mbara cia ngwa cia thi ni ikuoneka na mbara ona cia mai no ikuoneka, no rekei ndimwire rekei tume twithare twihoke Ngai. Tuheo rwimbo nigetha tuingire mahoya-ini turirikane mucemanio wa rucio thiini wa itura ria Kawangware. Ngai witũ amurathime na amwike wega.
twanyiha muno Ngai witũ na twakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku. Twakũnenehia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twakwambararia muno nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na twagũtũgĩria muno mũthamaki wa thamaki. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa twĩhokeire kĩa Ngai mũtũra muoyo, mahoya-inĩ ma rũci-ini. Twĩ haha Mwathani na nĩ ũtũhete wĩra wa kũruta. Nĩ tũgegagio nĩ mawĩko maku. Nĩ tũkũhoyaga ũgatũhe, twakwarĩria nĩ ũtũthikagĩrĩria, twakũria kĩũria nĩ ũtũcokagĩria, na twakũgoca mũthamaki nĩ tũkenaga tũgĩkwambararia. Tũgomanĩte haha tũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na nĩ ũtwĩhokeire ithaa rĩrĩ. Nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũririkana, nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũhotanĩra. Nĩ tũrĩ na mũcemanio twĩnaguo rũciũ itũra rĩa Kawangware kũrĩa Tumaini Plaza 4th floor. Nĩ mũcemanio wa mahoya ma mweri ũrĩa tũgomanaga Friday ya kĩambĩrĩria kĩa mweri. Ririkana mahoya maya manarũo namo. Ririkana mũthenya ũyũ wanageria gũcenjio na kũgarũrwo. Ririkana kũrĩa tũgerete tũgĩkinya hau tũkinyĩte. Nĩ hinya na ũnene waku wonekanĩte. No kũrĩ marerirĩria na magathugunda mũthenya ta ũyũ, no ndũmahotithĩtie. Ithuĩ nĩ ũtũhotithĩtie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ tũgatũngana rũciũ itũra rĩrĩ rĩa Kawangware, ũguo nĩguo tũrenda gũkũmenyithia. Na tondũ twĩrĩte tũkũmenyithagie, tũtikahane Aisiraeli arĩa maikũrũkaga Misiri matahoete kĩrĩra. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ mũcemanio-inĩ ũyũ. Ĩtĩkĩra gũtũhera kĩrĩra ho mũcemanio-inĩ ũyũ. Na igongona rĩrĩa ũkandeithia kũrutania ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ũkareka rĩgũkenie na rĩkũgocithie. Igongona rĩrĩa ngarutania ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ũkareka rĩgũtĩithie. Nĩ ũkenagio nĩ magongona ma thĩnjĩri Ngai yaku, Ngai kĩgongona kĩa mĩhĩrĩga ya Ephraim. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩkũgocwo ũtungata-inĩ ũyũ. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩkwambarario ũtungata-inĩ ũyũ. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩkũneneha. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, we nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa ũthure na ũnyamũre. We nĩwe ũĩ kĩrĩa wonire thĩinĩ wakwa. Ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũhete, na ndakena ndoiga na ndaruta ũira nĩ wĩra mwega, na nĩ wĩra mũhũthũ tondũ nĩ ũhũthagia. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũroteo na ũrokumio. Nĩ kũrĩ na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moimagaraga. Angĩ nĩ maroka kuma mabũrũri-inĩ ma nanja, angĩ nĩ mokaga kuma matũũra-inĩ ma kũraihu. Ndahitha ng'endo ciao na thakame ya Jesu Kristo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ mũgambo mũnene wekĩrire matũ-inĩ makwa. Ngĩigua na ũkĩndarĩria ũrĩa mbatiĩ nĩ gũkorwo ngĩruta igongona rĩrĩ. Na tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, hotithia Ngai na ũhe bĩba na ũhe gwĩtĩkĩrĩka maũndũ-inĩ mothe. Ndingĩhota ũtahotithĩtie. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, njiguĩrĩra tha na ũririkane ndĩ mũndũ ũciarĩirwo gũkũ mũhuro wa riũa, kũndũ kũrĩ mawaganu maingĩ na mehia maingĩ, kũndũ kũrĩ ũthũ nawe na kiugo gĩaku. No nĩ ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kũrĩithio nĩwe na gũtongorio nĩwe. Ririkana wangũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩrĩ o thegethege tĩri kĩndũ gĩa kũbutha. Mwĩrĩ ũyũ nĩ wa kũbutha. Ona twetĩa na mĩĩrĩ ĩno nĩ ya kũbutha na ĩcokaga ũtĩ. Na Ngai ũrĩa ndungataga nĩ Ngai ũrĩkũ? Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani, na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ mũthamaki wa thamaki, nĩ ndĩmatarĩirie na nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmatarĩria ũhoro wa Ngai wa Isiraeli. Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngai ũhonokagia Danieli aikĩtio irima rĩa mĩrũthi. Ngai ũrutaga Shadraka na Meshaki na Abednego mwaki-inĩ.
Ngai ũgũtũhonokia kũrĩ ũũru-inĩ ũrĩa ũgũkora thĩ, Ngai ũgũtũhonokia mĩtino-inĩ, Ngai ũgũtũhonokia ngwa-inĩ cia mĩthemba yothe, huho-inĩ cia mĩthemba yothe, Ngai ũgũtũhonokia ona mbura-inĩ nene, Ngai ũgũtũhonokia huho-inĩ, Ngai ũgũtũhonokia maũndũ-inĩ mothe marĩa mathereirio thĩ. Nĩ ũrathi waku ũrahinga, na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũĩ wĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha. No nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũkumia mũthamaki wa thamaki, ndũkanae kũriganĩrwo nĩ niĩ, ndũkanae kũnyuma muoyo wa tene na tene, ndũkanae kuma thuria ya muoyo wa tene na tene, ndũkanage kũmahe muoyo wa tene na tene, atumia aya ndũkanage kũmahe muoyo wa tene na tene, anake na airĩtu na ciana nyinyi ndũkanacime muoyo wa tene na tene. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa kwĩhokera moko-inĩ maya, tiga wagwĩte Mwathani hatirĩ ngũte. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Mwathani, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, he ngoro njariĩ ya kũ-accommodate maũndũ mothe. Arĩa hũthũ na arĩa Ngai kĩgongona kĩa monjete, hotithia kũmakua. Arĩa marĩ hinya na marĩ igweta, hotithia kũmakua. Ndũkanareke ndungate ndĩna mũthutũkanio wa iruka, ndũkanareke ndungate ngĩtĩagĩra andũ maũthĩ, reke ndungate ngũgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengio ndahitha nyũmba ĩyo na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Mbara ciothe ciarahũkaga mahinda marĩa ũtungata ũcio ũrĩ kuo, thitima kũũra, macini gũthũkana. Wĩrutĩre wĩra nĩ tondũ nĩ waku, menyerera wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku, menyerera mũthenya ũyũ wa rũciũ nĩ tondũ nĩ waku, nĩguo tũkwamũrĩire. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ moko-inĩ maku. Nĩ tũrĩ, hatirĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ Ngai ũngĩ twĩtĩkĩtie. Nĩ tũrĩ na ũndũ ũngĩtũma tuge atĩ nĩ ũtũhotanagĩra, tondũ ti-itherũ nĩ tũkuonaga. Nĩ harĩ na ũndũ wa gũtũma tũkwambararie, nĩ harĩ na ũndũ wa gũtũma tũgũtĩye, tondũ ti-itherũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri arĩa magoka na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, magakorwo moimĩte kũndũ gũtiganĩte, mahũthĩrie ng'endo ciao, na roho wa kũũra, roho wa confusion, nĩ ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaregana na mĩtangĩko yothe ya ng'endo nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Ndaregana na mĩtino yothe ya barabara, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na rĩu Jesu mũthamaki wa thamaki, arĩa mohetwo reke mohorwo, arĩa me mĩnyamaro-inĩ reke manyamarũrwo, arĩa ahinyaru mekĩre hinya, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio nĩ ndanyiha mũno mũthamaki wa thamaki, ngĩkwĩra tũririkanĩra mũcemanio ũyũ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, tũgĩikũrũka Kawangware, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, tũgĩthiĩ Kawangware, ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hinya witũ. Nĩ twakũmenyithia nĩkuo tũrĩ na nĩkuo tũgakorwo mũthenya wa rũciũ Mwathani. Tũhũthĩrie maũndũ mothe, tũiguĩrĩre tha. Arĩa magoka marĩ arwaru reke mahone, arĩa magoka marĩ ohe reke mohorwo. Jehova wĩgocithie na wĩra ũyũ, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩonanie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, wĩonanie Ngai kĩgongona kĩa ma. Twĩtĩkĩrie mũthamaki, nĩ twakũhoya rũtha na twagũthaitha wĩtĩkĩre wĩra ũyũ ũrutĩke na ũgacĩre. Ugĩte kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa maikũrũkaga Misiri matakũhoete rũtha. Twathiĩ ũtungata-inĩ waku, tũtongorie rĩwe, tũhũthĩrie maũndũ mothe, tũhithe mũthamaki wa thamaki, thara ũgwati-inĩ wa mĩthemba yothe. Jehova iguĩrĩra ngoro ĩno yakwa tha, iguĩrĩra meciria maya makwa tha, iguĩrĩra ona mwĩrĩ ũyũ wakwa tha. Nĩ ũyũ ũtungata ũyũ ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, na nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnyamũra, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũthura, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhotanĩra, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũrekereria na nĩ ũkũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ na mahinda marĩa tũrĩ. Wega waku reke ũtũigane, wega waku Ngai reke ũnjigane, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ wothe wĩ moko-inĩ maku, wĩra Ngai kĩgongona kĩa ũrĩa tũhete wĩ moko-inĩ maku. Nĩ tondũ wa wĩra ũyũ wa Theophilus TV, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũtigithũkanie na andũ arutie wĩra me maheni, tũtigithũkanie na arutie wĩra aganu, tũtigithũkanie na andũ
na aruti wĩra matarĩ ehokeku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki ndigithũkania na mũndũ wothe wĩna roho wa ũhinga, ndigithũkania na mũndũ wothe wĩna roho wa maheni. Jehova mũthamaki wa thamaki, mangĩaga kũgarũrũka arĩa marĩ na ũhinga na arĩa marĩ na maheni, ndigithũkania nao. Reke gĩkĩ kĩmenyeke nĩ kĩgongona gĩaku, ona mũrutĩre wa wĩra Ngai kĩgongona kĩa mareke kĩrutwo kĩrĩ kĩgongona, nĩ tondũ nĩ kĩgongona gĩaku. Ndĩtigithũkanĩtie na waganu wa mĩthemba yothe, na ngetigithũkania na wara wa mĩthemba yothe wa Saitani. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamonaga opportunity ya ũtonga, niĩ ndĩrona opportunity ya gũgũtungata na gũgũtĩithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa monaga opportunity ya kũgĩa igweta na kũgĩa ngumo, niĩ ndĩrona opportunity ya kwambararia rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Arĩa monaga opportunity ya kũmenyeka, niĩ ndĩrona opportunity ya kũhera o mũthenya mawĩhia na mawaganu makwa. Ndirikana na ũhotanĩre. Wĩra ũyũ nĩ waku na wĩ moko-inĩ maku. Tũhũthĩrie na ũhũthĩrie mũrutĩre wa wĩra ũyũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
kwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na tondũ ngoro ici citũ nĩ ititikanagia, Ngai atwehererie ruo. Mwathani arogocwo muno. Ndĩrenda ũingĩre wardrobe-inĩ yaku, ũthiĩ ũrore thuti ĩrĩa njega, nguo ĩrĩa njega, kĩratũ kĩrĩa kĩega, sati ĩrĩa njega. Na tondũ wĩ bũrũri wa kũraihu, na niĩ ndĩ bũrũri wa Kenya, na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, nguo ĩyo wamĩrora ũguo nĩ ũĩ value yayo, na nĩ ũĩ value ya thuti ĩyo, nĩ ũĩ value ya nguo ĩyo wĩkagĩra. Mwathani arogocwo. Ndikwenda ũndehere nguo mĩrute ĩrĩ igongona, nĩ nguo wĩkĩrĩte na nĩ nguo hũthĩrĩte. Nĩ ũĩ value yayo, nĩ ũĩ mbeca ciayo, mĩrute ĩrĩ igongona. Ĩno nĩ thuti ndamĩgũrĩte 2,500. O thuti ĩno rĩ, nĩyo ndahotha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩyo ndanenganĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, to nĩyo nyendete mũno, nĩyo njĩkĩraga ngaigua ngĩiganĩra mũno. Kĩratũ gĩkĩ rĩ, nĩkĩo nyendete mũno, na ndĩgĩkĩraga gĩkanyitana na nguo ĩno, nĩ ũĩ kũmacithania wega. Mwathani arogocwo. Igongona rĩrĩa tũraruta nĩ igongona rĩa ruo, na igongona rĩgwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai, na rĩtigakorwo rĩna ũhinga ũkĩrĩruta. Na wakorwo ndwĩruta rĩ, ũiganĩre na ndũkarie. Mwathani arogocwo. Na waremwo nĩ kũruta, ĩra Ngai, ĩno nĩ nguo ndagũrĩte hĩndĩ ndarĩ na hinya, no ũmũthĩ ũyũ ona ingĩgeria gwetha mbeca cia nguo ĩno ndingĩciona. Ngai hotithia na ũnyamũrĩre. Mũndũ gwĩtwo Daudi, ũririkane he mũtumia ũmwe wohĩgire mũno, mũthuri wake etĩtio igongona akaria ũru. Mwathani arogocwo. Thikũ 10 itiathirire, mũthuri ũcio atahurũkĩte. Ona mũtumia ageria kũmũkaba, ona ageria kũmũkunĩka, gĩkuũ no kĩonekire. Na nĩ ũkũririkana mũtumia ũcio etagwo atĩa, mũthuri ũcio etagwo atĩa. He hĩndĩ ya gwĩtia na he hĩndĩ ya kũgwathwo. Na hĩndĩ ya gwĩtia ĩkoragwo arĩ ũgwati, tondũ andũ aingĩ makoragwo matarĩ kĩndũ.
tondu tukoragwo turi kigeranio-ini ithuothe. Mwathani arogocwo. Tukoragwo turi kigeranio-ini ithuothe. Uria ungihota na uria kuigua nduri mucerere. Rucio nduri mucerere. Tukiambiriria utungata uria twenaguo muthenya wa rucio nduri mucerere ni undu ona uriku. Mwathani arogocwo. Na waremwo kira na wire Ngai ndi wa ngwataniro-ini ya aria theru, ndi wa ngwataniro-ini ya aria amure, ndi ngwataniro-ini ya igongona riri, ndi ngwataniro-ini kigongona-ini giki. Mwathani arogocwo. Ndakuhe value ya nguo nigetha ucoke wa drop-ini yaku ucirore uguo mene ino niyo nyendete muno yumite bururi muna. Value ya nguo ino niyo nguneana, no nguo yaku utigwo nayo. Mwathani arogocwo. Ti nguo ndirenda mundehere kanitha-ini. Sawa sawa. Ari na ithe witu ndukainie mutwe na ndukararakwo ni undu ika uguo raigua tukiuga no guo raigua ngiuga. Mwathani arogocwo. He hindi Ngai witu andeithirie muno korona ikiambiriria na tugikorwo turi mucemanio-ini wa Friday. Itigitie ta mieri ina yuke na menyeke riu na kuhingwo. Ngira andu ndina igongona ndathwo ni Ngai ndute, na ni igongona ria ruo na rina thina na mutiiri taukwo inywe. Israeli nigetha mathame moime Misiri merirwo marie kahuri na makarianirie na nyeni nduru. Mirango-ini yao ni kwahakirwo thakame. Ngimera mutigutaukwo ni igongona riri umuthi, no ni ndamuhitha tondu mirango irorete kuhingwo. Na mwithini nyumba-ini icio na mwithini wa mirango-ini iyo ri muhunjie Ngai mwi kuu muri. Makijuria mirango kuhingwo atia? Ari na rithe witu Ngai ni aragia cioneki-ini, iroto-ini, na Ngai kuri njira iria ahuthagira kwariria andu ake nayo. Mwathani arogocwo. Na tukihoya ihoya ria ruo muno twatigia mweri umwe murimu umenyeke, ngimera ni hindi nie ndamuhoera thayo na kuri uru uri uhaririirio gutire mundu ona umwe ugukua na gutire mundu ona umwe nguthika, mwana mutumia mwanake mwiritu. Thiei uhoro tondu ndirona tugitungana hindi ingi iguru ritaritie. Mwathani arogocwo. Ona ndonge makihura thimu makinjira Bishop Ngai akwirite ni urathie. Mwathani arogocwo. Ni uhoro wari tuheire andu meciria, ona nie ngiwaria ndawaragia undituheire, no ni tondu wa kuhuthia andu tondu ndungimonia ruo na ndungimonia maithori na ndungimonia thina, tondu no nginya ugerie kumaguciriria. Andu akunyita ni manyitire, mokire kumenya rita ngicokereria hunjia kwa ngemera ni gukuhingo na mutikagie na mbara no ndu ona uriku. Murimu ugituthuka riu iraikaraga ndihariirie. Ni maundu maingi muno Ngai aguragia mehitho-ini na mangikwaria ni maritu na mangikuga ni maritu. Mwathani arogocwo. Na kwamurwo ni Ngai ti kwamurwo ni mundu, guthurwo ni Ngai ti guthurwo ni mundu, ti committee uria ikaraga thi kuigana mwanake wa ng'ania ni agiriire. Ti uria thamaki manathurwo guthie guikirio kura. Ari na rithe witu ihinda ni ikinyu, mundu wa kuigua aigue, mundu wa gwathika athike, mundu wa gukinyukia ikinya ria witikio akinyukie, na mundu wa kwaria arie, mundu wa kugoige. Mwathani arogocwo. Mundu wa gukinyukia ikinya ria witikio akinyukie
Bwana asifiwe sana. Nyumba ici citũ tutigetie nacio ati tondu ni flat roof, ati tondu ni ngite wega, cingaũranagio ni ruhuho ukarigwo ni fundi uriku wakite. Ngari ici citũ tutigetie nacio ati tondu ni Land Cruiser ni Lexus, ni ngari ndito ndu ingikwo itwaragwo ni mai ukona gatari karatathi. Mwathani arogocwo. Wifara ona wihakite maguta ukiumagara no kehuhiriria ga spray gaku wega. Bwana asifiwe sana. Ruhuho no rukuwe rukubacanie thi uhunyuke urigwo ni atio. Ngai witũ arotuteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Kĩrĩa wendete mũno na kĩrĩa wĩ nĩ kĩa goro mũno, rũgama nakĩo. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩra nĩ kuma rĩu nginya rũciũ tũkĩrĩkĩrĩria igongona. Mũcerire andũ metherie makuhĩrĩrie kĩgongona magithie gutheria nguo na iguru. Bwana asifiwe sana. Magithie gutheria nguo na iguru. No Ngai aruthiriria kirindi kiu gia Israeli na waringagwo ni tha. Tha cia Ngai ni igutukinyirira ariũ na arĩ ithe witũ. Utugi wa Ngai ni ugutukinyirira na ndwikoma kaburi-ini utonete ndahonokio ni guoko kwa Ngai. Guku ni guoko kwa Ngai. Uyu ni utugi wa Ngai. Mwathani arogocwo. Turathomithia turaigua mai ni gutagarara. Ni gutagarara magatagarara. Ni gutagararwo ni kiguo kia mai. Ni gutagararwo nginya ni huho. Ni gutagararwo nginya ni ithingithia cia thi. Mwathani arogocwo. No kaburi karũrũ-rĩ ndũngĩenda kũruta karĩanĩrio na nyeni ndũrũ. Mwathani arogocwo. Kaburi karũrũ-rĩ ndũngĩenda gũkaneana karĩanĩrio na nyeni ndũrũ. Menyerera. Gũtirĩ Mũisiraeli ũtathĩkire. Ũhoro wa kuohora marigithathi warĩ ũhoro mũritũ mũno. Ũhoro wa Ngai gũtĩithia marigithathi tondu irigithathi nĩ rĩake warĩ ũhoro mũritũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 7 kwambĩrĩria 12. Tathikĩrĩria ũigue. No rĩrĩ rĩu tathiĩi na kũu Shiloh, o kũu ndatuire gũtuĩke gĩikaro kĩa rĩtwa rĩakwa tene. Mwathani arogocwo. Mũkone ũrĩa ndagĩgwakithirie nĩ ũndũ wa waganu wa andũ akwa a Isiraeli. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũkone ũrĩa ndagwakithirie nĩ ũndũ wa waganu wakwa wa andũ akwa a Isiraeli. Tareke tuthome kamũra-inĩ ga 13. Na rĩrĩ Jehova ekuga ũũ. Ona harĩa ndamwaragĩria tarĩ kũroka, ndokete gũkĩra rũci-inĩ tene nĩguo ndĩmwarĩrie, na inyuĩ mũkĩrega kũigua, mũgĩcoka mũgĩka maũndũ macio mothe. Ningĩ ngĩtana na mũkĩrega kũnjĩtĩka-rĩ. Nĩ continuation. Tuingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14 na 15 nĩgetha tũrĩkie twarie. Tondũ wa maũndũ macio, nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa, ĩno mũikaraga mwĩhokete, ona kũndũ gũkũ ndamũheire,
ona ngihe maithe manyu ri ngameka o ta uria ndekire Shiloh. Mwathani arogocwo. Teke tuigire kamraini ka 15. Njoke ndimweherie mume harĩ niĩ o ta ũrĩa ndeheririe ariũ a ithe wanyu, nao nĩo rũciaro ruothe rwa Ephraim. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Tereke tũcokera rĩngĩ kamũraini ga kuma 12, 13, 14, 15. No thikĩrĩrie wega ũrĩa Jehova Ngai aroiga. No rĩrĩ, rĩu tathiĩi na kũu Shiloh, o kũu ndatuire gũtuĩke gĩikaro kĩa rĩĩtwa rĩakwa tene, mũkone ũrĩa ndagwakithirie nĩ ũndũ wa waganu wa andũ akwa a Isiraeli. 13. Na rĩrĩ, Jehova ekuga ũũ: ona harĩa ndamwaragĩria tarĩ kũroka ndokete gũkĩra rũciinĩ tene nĩguo ndĩmwarĩrie, na inyuĩ mũkĩrega kũigua, mũgĩcoka mũgĩka maũndũ macio mothe, ningĩ ngĩtana na mũkĩrega kũnjĩtĩka rĩ. Jehova agĩtana na tũkĩrega gwĩka atĩa? Kũmwĩtĩka rĩ. Ta thikĩrĩria, tondũ wa maũndũ macio nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩakwa, o ĩno mũikaraga mwĩhokete, ona kũndũ gũkũ ndamũheire ona ngĩhe maithe manyu rĩ, ngamĩka o ta ũrĩa ndekire Shiloh. Ta thikĩrĩria mũraini wa 15, na nĩho ndĩrenda ũnyite mũno. Na kũu kũngĩ nĩ kwega. Njoke ndĩmweherie mume harĩ niĩ o ta ũrĩa ndeheririe ariũ a ithe wanyu, nao nĩ rũciaro ruothe rwa Ephraim. Atĩ njoke ndĩmweherie mume harĩ niĩ o ta ũrĩa ndeheririe ariũ a ithe wanyu, nao nĩo rũciaro ruothe rwa Ephraim. Ariũ na arĩ a ithe witũ, tũtigetĩkĩre kweherio nĩ marakara ma Jehova. Tũtigetĩkĩre kweherio nĩ ũũru ũrĩa werekeire thĩ, na ndumĩte kusimu kwa ngoma, nĩ marakara ma Ngai. Mwathani arogocwo. Ũrĩrai marakara ma Jehova tondũ mokĩte na hinya mũingĩ. Mwĩgitiei harĩa harĩ kĩgunyĩ kĩega, kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũhoro-inĩ ũrĩa mwega, na ũhoro-inĩ ũrĩa wĩho tũũthikĩrĩrie na tũigue na tũũnyite, nĩgetha tũhote gũtungata Ngai, ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Gwathwo nĩ twathagwo, kwĩrwo nĩ twĩragwo, gwathĩka nĩ twathĩkaga. Ũũ ndĩrakwĩra nĩ ũrathĩka nĩ tondũ waguo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai witũ arokinyanĩria ũhotani igũrũ ritũ na ũgitĩri igũrũ ritũ. Thĩ ĩroneka ta kũrĩ thayũ, no gũtirĩ thayũ. Thĩ ĩroneka ta kũrĩ gĩkeno, no gũtirĩ gĩkeno. Kũrĩ na ũgwati mũnene, kũrĩ andũ arĩa megũikara magacĩire, magĩciria gũtirĩ ũru ũkuoneka, magĩciria gũtirĩ thĩna ũkuoneka. Ũrĩrai marakara ma Ngai. Ũrĩrai marakara ma Jehova, ariũ na arĩ a ithe witũ. Hoyai nĩ mũkũheo, na mwaringaringa mũrango nĩ mũkũhingũrĩrwo, inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai nĩ akithĩtie mũciĩ ũcio nĩ Jeremia ũraria. Na mũciĩ ũyũ tũtiũingĩra twĩna gĩko. Ndagweta Jeremia tondũ nĩngwĩra Jeremia aragia kĩrĩa mũno. Mũciĩ ũyũ tũtiũingĩra twĩna gĩko. Mũciĩ ũyũ tũtiũingĩra twĩna ũiru. Mũciĩ ũyũ tũtiũingĩra twĩna rũmena. Na mũciĩ ũyũ nĩ ũraharĩrĩrio na mbara. Ũthikĩrĩrie mũno na ũnyite wega.
nĩũraharĩrĩrio na mbara nĩ mwene ũhoti, akĩrora kana hihi nĩ mũkũhota kũgarũrũka na mũrũgame njĩra-inĩ ciake. Mũciĩ ũyũ twerekeire nĩũraharĩrĩrio na mbara. Inyuĩ mũrĩ biacara-inĩ cianyu na inyuĩ mũraroka mawĩra-inĩ manyu, mũciĩ ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra nĩũraharĩrĩrio na mbara, tondũ nĩ mbara. Mwathani arogocwo. Nĩ gwakithie, mũciĩ nĩ mwakithie. Bwana asifiwe sana. Na tondũ mwerwo na matũ mũtiramahũthĩra gũthikĩrĩria, mwerwo na maitho mũtirataũkwo, Ngai nĩekũrekereria mbara nditũ ĩrĩa ĩtekũhota gwĩtirio nĩ ũũgĩ wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie ariũ na ithe witũ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ gũthaithana arathaithana. Bwana asifiwe sana. Reke tu ndore kana nĩ nguona narĩ ũmwe kũgarũrũka. He ihinda Ngai nĩatũmĩte araika kũndũ gũtiganĩte. Ngai nĩatũmĩte andũ ake kũndũ gũtiganĩte. Na presence ya Ngai yĩthĩ nĩ ithuĩ tũrame misuse na tũtirataũkwo. Hinya wa Ngai witũ ũrĩ gũkũ mũhuro wa riũa, nĩ ithuĩ tũtaraũtaũkwo. Mwathani arogocwo. Ngai tũhe gũtorania. Bwana asifiwe sana. Luciaro rũrũ rwa Ephraim, sorry, rwarĩ luciaro rwa mũndũ wetagwo Jusufu. Na Jusufu aciarĩtwo nĩ Jakobu ũrĩa twĩtaga Isiraeli. Na irathimo-inĩ cia ciana ici cierĩ, Ephraim na Manase, moko nĩ mahĩngĩcithanĩrio nĩ gukawe akĩrathima ciana cia Jusufu. Ahĩngĩcithanĩrie moko ũguo. Jusufu akĩmwĩra, "Ĩ baba, we moko," akĩgeria kũmagarũrania, akĩmera nĩndĩramenya, ũrĩa ndĩreka. Jusufu, mũriũ wakwa, nĩ ũkarathima ciaku ũguo ũrenda, no ici nĩ ciakwa. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Kwaga gũkorwo harĩa kĩrathimo-inĩ nĩ twahĩngĩcithanĩirio moko, na nĩkĩo tũrethwo tũkaga ũthamaki-inĩ wa Ngai. Tiga kũingĩria itherũ wĩra-inĩ wa Ngai. Tiga kũingĩria itherũ wĩra-inĩ wa Ngai. Tiga kũingĩria itherũ ũtungata-inĩ wa Ngai. Tiga kũingĩria itherũ ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Tiga kũnyarara. Nĩona no ũkĩnyarare ndĩ Githiri, no tiga kũnyarara Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa maũndũ macio, nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa, ĩno mũikaraga mwĩhokete, ona kũndũ gũkũ ndamũheire ona ngĩhe maithe manyu rĩ, ngamĩka o ta ũrĩa ndekire Shiloh. Ngai ũyũ ririkana, niwe wakĩambĩrĩria na wakĩrĩkĩro, niwe warĩ kuo na niwe wĩ kuo, na uge wake ndũgarũrũkaga. Ongorwo nĩ kwang'aũranirio nĩ tondũ wa waganu, nĩ gũkũng'aũranio nĩ tondũ wa waganu. Ongorwo nĩ kwang'aũranirio nĩ tondũ wa ũtharia, nĩ gũkũng'aũranio nĩ tondũ wa ũtharia. Ongorwo nĩ kwang'aũranirio nĩ tondũ wa ũmaraya, nĩ gũkũng'aũranio nĩ tondũ wa ũmaraya. Akorwo kwang'aũranirio nĩ tondũ wa ũhinga na rũmena na rũthũũro na muku, nĩ ikũng'aũrania thĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai nĩ mwĩhokeku. Roho wa Ngai nĩ mũiguatha. Bwana asifiwe sana.
Ati no riri riu tathiei na kuu Shiloh o kuu ndatuire gutuike giikaro kia andu akwa a Israeli. Ati Ngai uyu atwaragiria tari kuroka arokete ruci-ini tene, na ni mui Ngai ni arokaga kigongona-ini. Ni mutaukagwo Ngai ni arokaga gukwarahura ruci-ini tene, agakwariria agakuhe uhoro ugacoka ugatua no itheru. Bwana asifiwe sana. Ni utaukagwo ni riria Ngai akuringaringa akwira ukira nguhe uhoro. Ati ni gutwaragiria tari kuroka arokaga ruci-ini tene. No we wonaga no kawaida. Ni nyonaga no kawaida. Nyonaga no kawaida gukira gwithamba, gwikira sati na guka haha na guikara thi na kuhunjia kiugo kio. Ti kawaida. Ni kwarahurwo ni gwitwo twitagwo ni Ngai ruci-ini tene, riua ritanara, tukamba tukaigua mugambo wa Ngai, tutigakue matuhuhu mathi. Ariu na ari a ithe witu, warahuragwo ni Ngai nigetha ndugakue matuhuhu mathi. Ukue wega wa Ngai muthenya wi wothe, ukue utugi wa Ngai muthenya wi wothe. Na Ngai uyu ni akwendete, agwitaga uguo, akwaragiria uguo, na akwaragiria mahinda mari mothe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni Ngai, na Ngai witu ni mwihokeku. Ati ningi ngitana no mukiraga kunjitika. Ngai etana etika, mwathani arogocwo. Ngai athana athika. Ngai athana athika. Ngai agwita etika. Ngai akwira ni kagondu karia gaku batarite niko tiga gucenjania. Ona tiga ihenya ria gukaruta. Ti ukorwo wi fast kiria. Asa, relax, ujipange. Bwana asifiwe sana. Hena mathaa, hena time. Onoge na ihinda ria kuhoya. Bwana asifiwe sana. Mwathani nikiwona mburi-ini ici ciakwa, nikiwona nguo-ini ici ciakwa, nikiwaruthe ni ati urenda na nie Mwathani. Wabangira atia kihonokie, nie ni ngwathika na we honokia. Ureke ndagararwo ni uru wa mai, ni bara ya mai. Ureke ndagararwo ni bara ya ithingithia. Ureke ndagararwo ni na nyumba yakwa, ni bara ya huho. Na mutigaciite ruhuho rwa ngoma. Hasa ni urathi urahinga. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha, na Ngai witu atugitire na atuhonokie. Amen. Ndamwita mukiraga kunjitika. Rekei twihoke ritwa ria Ngai. Rekei twihoke ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Na wetwo etika. Waigua mugambo wa Ngai ndukomie ngoro. Ni tondu Ngai ari hamwe nawe. Ati ndamwaragiria tari kuroka ndokete ruci-ini tene. Undu ucio unjikiraga kieha muno. Tari kuroka ndokire gukira ruci-ini tene. Ati niguo ndimwaririe na inyu mukiraga kuigua. Mugicoka mugika maundu macio mothe. Ningi ngitena no mukiraga kunjitika. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Mugicoka mugika maundu macio mothe, ningi ngitana no mukiraga kunjitika. Tondu wa maundu macio nyumba ino itanitio na ritwa riakwa. O ino muikaraga mwihokete. Ona kundu guku ndamuheire, ona ngihe maithe manyu ri, ngamika o ta uria ndekire Shiloh. Ni uwi ino ni nyumba ya uthinjiri. Nyumba ya uthinjiri ni kung'auranio.
kende mumbulire ndimwire athĩnjĩri mwĩiguei. Amen. Arĩithi mwĩtaũkwoi na mwĩmenye, ũrĩrai marakara ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Garũrũkai mutigane na ũrĩu ũrĩa wĩ thĩinĩ wanyu, mũgarũrũke mume waganu-inĩ ũrĩa mwĩ thĩinĩ waguo. Ahunjia mume ũhoi-inĩ wa mĩhianano, arĩa mahoyaga mĩhianano. Ĩno nyũmba mwaheirwo, tondũ mwaheirwo mwĩgitagie kĩruru kuo, na mũrĩage kuo na mũkanyua kuo, mwarĩa mwahũna mũkĩriganĩrwo nĩ Ngai, nĩ kũng'aũranio nĩ mwene hinya. Ngai njiguĩrĩra tha, Ngai hotanĩra. Ndirĩ mwagĩrĩru, no Ngai njiguĩrĩra tha. Gũtirĩ kũndũ kwĩna mbara nditũ ta makanitha-inĩ. Gũtirĩ kũndũ kwĩna mbara nditũ ta atumia ahunjia na ahunjia na acirika. Tondũ nĩguo wĩra ũrĩa mũhũthũ mũno ũratengererwo nĩ mũndũ ona atathomeire. Nĩguo wĩra ũrĩa woyagwo ona ũtathomeire rĩ, no wone wĩra, to no wĩyandĩke. Bwana asifiwe sana. Nĩguo wĩra ũrĩa ũheitagia mũndũ rĩtwa mũno na ngumo mũno. Tarĩu niĩ ngĩũĩkaine nĩ Benedicta Ndegwa na Sarah Wanja na Esther Ejo. Yes. Githĩ ti wĩra ũyũ na Ann Potra, githĩ mũtinjũĩ akĩrĩ wĩra ũyũ nĩguo ũratengererwo nĩ andũ othe. Jeremia ũyũ nĩ egũtwĩra na nĩ egũtũruta, na ndamwĩrĩte ihinda rĩarĩ ho na ngĩmwĩra mwĩkĩre star. Nĩ ngũmwĩra harĩa ndamwĩrire mwĩkĩre star, tondũ nĩ tũroka. Atĩ niĩ ti niĩ ndametire kana ngĩmathura, no twacoka twaingĩra thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Timotheo akaria koiga mũndũ wothe wĩriragĩria wĩra ũyũ nĩ ũndũ mwega eriragĩria, no agathwo ũrĩa abatiĩ nĩ gũkorwo ahana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Nyũmba ĩno ĩna gĩko, nyũmba ĩno ti theru. Nyũmba ĩno rĩ nĩ ĩrabatara ũtheru nĩgetha ndĩkang'aũranio nĩ mwene ũhoti, nĩgetha ndĩkang'aũranio nĩ mwene hinya. Mwathani arogocwo. Nyũmba ĩno ĩna gĩko, na gũtirĩ nyũmba ĩno hinga mũingĩ ta nyũmba ya ũthĩnjĩri. Ũthĩnjĩri ũroneka ta ũrambarara hanini kũhunjia gũkĩra bishop wanyu kana pastor wanyu, kana ũheane kiugo kĩiguo gũkĩra kĩa pastor wanyu. Ũkũgũthwo ta ihiga, ũgũikio ta kĩrĩa. Ũrothi kũheana ndũmĩrĩri kũrĩ pastor wanyu ya mũtumia wake kana ya mũthuri wake, to nyũmba nĩ ĩgĩte gĩko, ndĩrenda gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri cia Ngai. Mwathani arogocwo. Nikio murerwo mwetu kiugo kĩa Ngai kĩroiga ndamwĩtarĩ mũtietĩkire, na ndaroka kwanyu gũkĩra rũcinĩ tene tarĩ gũkĩra njũkĩrire rũcinĩ tene rĩ, ndagerera kwanyu ngamwĩta nĩgetha ndĩmũhe ũhoro ũrĩ mũtiaiguire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mbara iria irĩ kĩgongona-inĩ nĩ njũru gũkĩra cia teti. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arohonokia. Haleluya. Na Ngai ũhotanĩre ngoro ĩno, tondũ ririkane ndĩ mũndũ, nĩ kũhũthĩra ũrahũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ũrothiĩ hau ũheane kiugo gĩkĩre pastor in charge. Haya we ũkwambĩrĩria gũcukwo na wambĩrĩria gwetherwo mahĩtia, na nĩ mekuoneka. Tondũ rĩu rĩ, we ndũrokĩte wĩ mũcirika, ndũrokĩte kuo wĩ mũhunjia.
waheo handå inithie rwimbo koneka wina kindu ukerwo hoithi ukaiguika ihwa riaku ni rirathie rina presence ya Ngai o ucokio thutha kuria gwa ciana na wahota kugairwo na hau uhatage ciero na hau to nyumba ĩno ĩna gĩko tatiga kuona ta wĩ mwega tareke ndige kuona ta ndĩ mwagĩrĩru niĩ tiga rĩu maitho-inĩ ma Ngai ona maitho-inĩ maku tareke ndige kuona ndĩ mũndũ wagĩrĩire ke ngwĩre spirit ya pride ĩrĩa ĩ kĩgongona-inĩ ĩ igũrũ mũno nĩkĩo Ngai aroiga nĩ gũkĩra ũkĩraga agakũringaringa agagwĩta agakũhe ũhoro wetwo ĩtĩka ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũiguĩrĩra tha, Ngai arokũhotanĩra, na nĩ ũĩ Ngai nĩ akũmũguũrĩria nginya ona arĩithia arĩa mamũrĩithagia ũrĩa mahana. Na ndona kĩndũ kĩũru ta mũcirika gũtaũkĩtwo aigagwo ũroiga atĩ haleluya. Tareke twaingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 16 tũnyitithanie na kamũraini reke nĩ ngũkwĩra tondũ ũcio tiga kũhoera andũ aya ona kana wanĩrĩre ũkĩrĩra ona kana ũthaithe nĩ ũndũ wao, nĩ ũndũ ona weka ũguo ndikũigua. Ngai akĩarĩria Jeremia, Mwathani arogocwo. Nĩkĩo ndakwa twambe twetere tondũ ngũmenyaga hau hena ũhoro. Na arĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega, nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awariri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Tondũ ũcio tiga kũhoera andũ aya ona kana wanĩrĩre ũkĩrĩra ona kana ũthaithe nĩ ũndũ wao, nĩ ũndũ ona weka ũguo ndikũigua. Waganu witũ ũkĩrĩte njano, waganu waku ũkĩrĩte njano, Ngai ona ndarenda ũthaithanĩrĩre tondũ Ngai aroiga ndekũigua. Waganu waku ũkĩrĩte njano, Ngai aroiga ona ndigagũthaithanĩrĩre, nawe ndũgathaithanĩrĩre tondũ Ngai ndetũigua. Ariũ na twĩke atĩa rĩu? Twĩke atĩa ariũ na ithe witũ? Aya andũ okĩrĩo mena matũ ma kũigua na matiraigua, na mena maitho ma kuona na matirona. Na tareke ngwĩre igongona rĩa kwarĩria kĩgongona-inĩ ndũkanarĩthogothanie na ndũkanarĩrute bila mpango. Mwathani arogocwo, na ndũkanateng'erere ũndũ. Atĩ ona weka ũguo ndikũigua. Ĩta njĩra Ngai agĩte kũigua mahoya maitũ Mwathani, rĩu nĩ tũrore nako. Ngai agĩte kũigua ihoya ritũ Jehova Jireh, rĩu nĩ tũrore nako Mwathani wa Isiraeli. Ta njĩra ndĩ kĩgongona-inĩ ngĩthaithanĩrĩra andũ, no Ngai ndekũigua ihoya rĩrĩ. Na kũhĩndĩ twerĩgĩte kwaria ũhoro ũcio itũra rĩa Kawangware. Mwathani arogocwo. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ tũrĩ andũ aku. Ngai tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ ũĩ kĩrĩa kĩratũma twage kũiguo. Tũtiretĩĩa na Ngai witũ, na Paũlũ oigire korwo no etĩĩa no eteire nĩ tondũ wa Mwathani. No ithuĩ twĩtĩaga na indo citũ, twĩtĩaga na maploti maitũ na manyũmba maitũ na makari maitũ na makuo maitũ ma goro, twĩtĩaga na maũndũ marĩa me maitũ.
no tutiĩtĩaga nĩ tondũ nĩ tũmenyanĩte na mũthamaki wa thamaki. Tutiĩtĩaga nĩ tondũ nĩ tũkũrĩtwo tũkoima mehia-inĩ. Tutiĩtĩaga nĩ tondũ nĩ tũtharĩtwo ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Atĩ tondũ ũcio we Jeremia tiga kũhoera andũ aya, tiga kũmathaithanĩrĩra Ngai. Rĩu hihi-rĩ nĩ tũrore nakũ? Ngai ndũkae gũtũigua. Na magongona marĩa mangĩrutwo nĩ andũ aya Mwathani ũmamũkĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Igongona rĩothe ingĩruta ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ndũkage kũhingĩria andũ aya mabataro na merirĩria ma ngoro ciao nĩ tondũ wa waganu wakwa. Ririkana ndĩ haha kwa ihinda. Ngai ndũkage kũhingĩria andũ aya mabataro na merirĩria ma ngoro ciao nĩ tondũ wa wonja wakwa. Ndũkage kũhingĩria andũ aya ũrĩa merirĩirie maigue, igua mathaithana mao. Ithuĩ nĩ ithuĩ tunĩte maathani 10 ma Ngai, tũgakwĩhia na tũgagũkararia mũno na tũgakũnyararithia mũno. Tũrekere, ndekera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Rekera athuri aya, rekera atumia aya na anake na airĩtu, na twagũthaitha Mwathani tũigue. Nĩ ũgwati mahoya kwaga kũiguo. Mwathani arogocwo. Nĩ ruo gũthaithanĩrĩra andũ na gũtirĩ kũndũ ihoya rĩrathiĩ. Onawe ũkanotica gũkahingũragia ritho ũkĩhoerwo ũguo nĩ bishop, ũkagena kai rĩu rĩ ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Jeremia agĩkanio, akĩrwo tondũ ũcio Jeremia tathikĩrĩria na ũigue, tiga kũhoera andũ aya. Ona kana wanĩrĩre ũkĩrĩra, tiga gũita maithori maku Jeremia. Maspĩe nĩ ũndũ wa rũciũ. Haya, kana wanĩrĩre ũkĩrĩra, ona kana ũthaithe nĩ tondũ wao. Ũthaithe nĩ ũndũ wao. We, nĩ ũndũ na weka ũguo niĩ ndikũigua Jeremia. Bwana asifiwe sana. Nĩ marakara manene. Ũguo nyũmba cianyu nĩ igũtagararwo nĩ maĩ. O ũrĩa tũrathomire kiugo. Ciana cianyu nĩ igũtagararwo nĩ mbara ĩrĩa ĩrĩku. Na wetĩkĩra kũingĩra gĩcegũ. Na gĩcegũ gitũ ũmũthĩ twakĩamũra tũigane wa drops itũ. Na mũndũ wĩna matũ ma kũigua igue. Tathikĩrĩria igue kamũra-inĩ ga 17. Kaĩ we ũtegũkĩonera ũrĩa mareka matũũra-inĩ ma Juda, ona njĩra-inĩ cia Jerusalemu. Kaĩ ũtegũkĩonera ũrĩa mareka matũũra-inĩ ma Juda, ona njĩra-inĩ cia Jerusalemu. Ko tareyonera Jeremia. Jeremia, kaĩ ũtegũkĩonera ũrĩa mareka matũũra-inĩ ma Juda, ona njĩra-inĩ cia Jerusalemu. Makambĩ-inĩ ndũrona ũrĩa mareka andũ aya. Mataũni-inĩ ndũrona ũrĩa mareka andũ aya. Rũciũ ta nĩ ũkoimĩra barabara. Kana gwakĩa, ndĩroiga rũciũ tondũ ndona tarĩ ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Ngai na mũhoyagĩre mũno tondũ ta rĩu ũmũthĩ ndokĩra ningĩ thaa 8:30 ndarĩ Mwathani maningĩ nĩ njereirwo nĩ wĩra. Tarora ndĩroiga Ngai, ũngĩona ngomete ngaigua nĩ ndaigania toro, ndĩ mũcerere. Ngĩrora ndanyita ndera Ngai nĩ thengiũ, ndakorwo na thaa 9 tinginyi tondũ njũkĩrĩirio harĩa njũkagĩrĩra. Ndarĩ rĩu guoya ũyũ nĩ wake. Kĩmako gĩkĩ nĩ gĩake, ndigakorwo nĩ hĩtirie, ndigakorwo nĩ njereirwo nĩ wĩra ũrĩa Ngai ahete. Tondũ ira ndĩrakomire gatene, ndĩrakomire thaa 5 na ndagĩka 5, na niĩ ngomete thaa 5 na ndagĩka 5, ngomete tene mũno. Nĩ kũgeria mũno. Ira ndakoma tene andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. No nĩ ũndũ wa gũkoma tene gatoro gagagĩthira. Ningĩ ũgũkĩra ũmakĩte ũkarĩu ũngĩona ũngĩkaigua nĩ waigania toro ũkamenya wĩ mũcerere nĩ kũrĩ ũrathiĩ. Na nĩguo ndũraga njĩraga arĩa marendete. Ũngĩkaigua wakoma waigania toro ũkamenya nĩ ũcereirwo, mathaa rĩngĩ nĩ ũroraga ũgakora ndĩmathirire.
no rĩu gĩkomete gatene ningĩ nĩ tofauti. Rĩu ndakoma ndaigua nĩ ndaigania toro, ndirĩ na toro, ndĩ fresh. Ndoiga oi Mwathani, ũngĩona manjiganĩtie toro nĩ njereirwo akũrora tha ndona mathaa nĩ mega. Nĩ kũhaũka, na ndũrahaũka nĩ tondũ wa wĩra wĩ mũndũ wa mũndũ ũkwandĩkĩte nĩ igũrũ ũrĩa rĩgwathĩte. Bwana asifiwe sana. Gwakĩa kĩarĩ nĩguo ngũkwĩraga rĩ, toimĩra kambĩ-inĩ iria cina nyũmba cia lodging ũthiĩ thaa 5 na thaa 6. Ugerie kũria kana kwĩna nyũmba cia ageni ũigue gũtitũraga. Nĩ waganu ũrĩa wĩkuo ariũ na ithe witũ. Githĩ tũtirathomire tũraigua tũheane ũhoro ũrĩa wĩho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũgũcoka tũigua atĩa nĩ Ngai? Tũgũcoka tũigua atĩa nĩ mwene ũhoti? Tũgũcoka tũigua atĩa nĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga? Umĩra thaa 3 na nuthu thaa 5 na ũnjĩre harĩa tũgũtũngana, no ti ũmũthĩ tũkũbanga. Ũthiĩ wĩke research. No niĩ yakwa nĩ ya Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Kaiwe ũtegũkĩonera ũrĩa mareka matũũra-inĩ ma Juda. Nĩ atĩ o mareka ũrakarĩtie Ngai matũũra-inĩ ma Juda, kambĩ-inĩ cia Juda, kambĩ-inĩ cia Jerusalemu, ona njĩra-inĩ cia Jerusalemu. Nĩ mũĩ lodging ciatuĩkire cia mũthenya nĩgetha mũthuri akinya gwake tene na mũtumia akinya gwake tene. Ũtukũ matikoragwo na wĩra. Gũkũ thĩ kũrĩ na mũtino. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Na Ngai witũ arotũrũĩrĩra. Na Ngai witũ arotũhotanĩra. Wewe wĩna matũ ma kũigua igua. Wewe wĩna ngoro ya kwenda kũnyitanyita. Tua matua ma kũgarũrũka. No ũmenye Jeremia rĩrwo ona wanĩrĩra ona ũrĩre Jeremia. Ũndũ ũcio nĩguo wĩkĩraga ngoro yakwa kĩeha. Ndikũigua. Ũgĩthaithanĩrĩra andũ aya ndikũigua. No na arĩa mekũigua mũgambo wa Ngai na maũtĩe na maũrũmĩrĩre nĩ megũtagararwo nĩ kĩguũ kĩa maĩ. Nĩ megũtagararwo nĩ mbara cia thĩ. Ngai ndeithia na ũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Ndiũ kana nĩ ũmenyaga nĩ kũrĩ andũ makũiguagĩra ũiru nĩ kĩheo gĩaku. Na nĩ kĩheo arorio ngĩkua na ndekuoya kĩheo kĩu tondũ werĩ onake ti mũhe. Bwana asifiwe sana. Ũngĩheo kĩheo kĩa ũgĩ kũrĩ andũ makũiguagĩra ũiru. Waheo kĩheo kĩa ũmenyo kũrĩ andũ makũiguagĩra ũiru. Waheo kĩheo gĩa ũtaũku kũrĩ andũ makũiguagĩra ũiru. Waheo kĩheo gĩa ũcaũku wa ngoro ta Danieli kũrĩ andũ megũkũiguĩra ũiru. Mana makũbangĩre gĩkuũ. Jehova mũthamaki wa thamaki arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai ũtũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ tũiguĩrĩre tha. Ndukae kũnogio nĩ ithuĩ na ndukae kũirio ngoro nĩ ithuĩ. Ndukae kũrakario nĩ ithuĩ Jehova. Na hĩndĩ ya maruo na mathĩna Jehova ndukae gũtũtiganĩria. Tondũ we nowe Ngai ũrĩa tũĩ. Na tũtigũkenagia na tũtiĩkaga ũndũ wa gũkũgocithia no tũiguĩrĩre tha.
Mwathani arogocwo. Tuiguire tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tathikĩrĩria ũigue mawĩra marĩa mararutwo thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18. Ciana ũrĩa cireka, athuri ũrĩa mareka, atumia ũrĩa mareka. Takĩ tũthome kamũra-inĩ ka 18. Ciana nĩ kuna iroina ngũ, namo maithe magakia mwaki. Uga ameni. Tathikĩrĩria, nao andũ anja makamanda kĩmere. Makamanda kĩmere nĩguo marugĩre ngai ya mathara tũmĩgate, o ũyũ ĩtagwo mũthamaki mũndũ wanja wa kũrĩa igũrũ, na maitĩre ngai ingĩ cia mathara magongona ma indo cia kũnyuo, nĩgetha mathirĩkie ndakare. Tũthiĩ kahora. Ciana itũmirwo mũtitũ ithiĩ ikoine ngũ, nĩgetha ngũ ici cioka ireherwo maithe, namo maithe makie mwaki. Mwathani arogocwo. Na andũ anja makerwo maingĩre makũmbĩ marute mũtu, mamande kĩmere na mathondeke ũcũrũ mwega wa mũkio na kĩmere kĩo gĩmbĩ, kana ũrĩa gĩgĩthondekaga ũrĩa mũgĩthondekaga kwanyu. Makerwo mamande kĩmere. Mwathani arogocwo. Na kĩmere gĩkĩ nĩ gĩthondekaga njohi ya mũgagatio, ya kũringio. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩguo marugĩre ngai ya mathara tũmĩgate, o ũyũ ĩtagwo mũthamaki mũndũ wanja wa kũrĩa igũrũ, na maitĩre ngai ingĩ cia mathara magongona ma indo cia kũnyuo, nĩgetha mathirĩkie. Na nĩ tũrathomire handũ ira ũhoro wa Sefania, na ndĩrete gũkwĩra tũnyitithanie na kiugo gĩkĩ. Ndacoka ndĩrona tondũ nĩ tũraroka Jeremia-inĩ nĩ tũgũgĩthoma. Na ndĩrakwĩra njohi icio itunyuagwo mataitĩte thĩ, nĩgetha mathirĩkie Ngai. Ĩitagwo thĩ, gũita njohi ũguo thĩ ũguo maitaga nĩ gũthirĩkia Ngai, nĩ kũnyũrũria Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Na tũrathomire ũhoro wa Sefania ĩroiga atĩa. Ta ndirikania mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, to tũrathomire nawe. Bwana asifiwe sana. Ciana nĩ kuna iroina ngũ, namo maithe magakia mwaki, nao andũ anja makamanda kĩmere. Kĩmere nĩ kiumaga indo nyingĩ, nĩ kĩmandagwo na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Nĩ mũtu nĩ ũkimagwo wa ngano ũgakĩruga tũmĩgate. Nĩ kũmandagwo kĩmere na ihiga kĩo gĩmbĩ, gĩkaruta ũcũrũ ũkagagatia, andũ makanyua makarĩo. Nĩ kĩrutaga wĩra mũingĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩguo marugĩre ngai ya mathara tũmĩgate. Ngai ĩno ya mathara, na nĩ ngai ya riũa ya mũndũ wanja. No menye haha nĩ tũgacoka tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ nĩ mũigua tha na nĩ mwene ũhoti, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Atĩ namo maithe magakia mwaki, na andũ anja makamanda kĩmere, nĩguo marugĩre ngai ya mathara tũmĩgate, o ũyũ ĩtagwo mũthamaki mũndũ wanja wa kũrĩa igũrũ, na maitĩre ngai ingĩ cia mathara magongona ma indo cia kũnyuo. Indo cia kũnyuo nĩ ici ndũrũ, njohi, nĩcio maitagĩra ngai icio. Kaigua makiuga gũkũ njohi ndĩkoima. Na yanangĩte ciana nĩ tondũ wa mĩgambo ĩyo, nĩgetha mathirĩkie ndakare. Ũguo magongona maya wona makĩrutwo nĩ magũthirĩkia Ngai nĩgetha arakare, na nĩ mũrakaru, ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩkĩo Jeremia arerwo ndũkanĩrĩre ũkĩrĩrĩra andũ aya. Jeremia ndakwĩra ndũkae kũmahoera. Ngai nĩ oĩ andũ a Ngai nĩ mahoyagĩra andũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Indo ici cia kũnyuo macirutagĩra Ngai na magacita thĩ,
nigetha mathirikie Ngai ni maandiko. Na ndakwira unjire turathomete ha uhoro wa Sefania aria turari nao ira mahoya hwa-ini, nigetha unjire turathomete kamlaini kariku. Ngai witũ ro tuiguirira tha ari na ithe witũ. Oh sorry, Nahum. Sorry, ti Sefania ni Nahum. Bwana asifiwe sana. Mabuku macio riu ni maingiria ngamoto thitamukago riria ngaweciria. No ndũngĩtera-ini mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ciana ciĩ mĩhang'o-inĩ ciĩna kũu gĩthaka. Athuri nao me kũrĩa magĩakia mwaki. Atumia nao me biacara-inĩ ya kũmanda kĩmere marugĩre Ngai ĩno mĩgate, na nigetha macoke mamĩthondekere indo cia kũnyuo, macite thĩ, mathirĩkie Ngai, mathirĩkie Jehova Ngai. Ũcio nĩ Jeremia ũraria. Yani Nahum nĩ thengio nĩ kũndirikania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ariũ na arĩ a ithe witũ, twĩke atĩa? Nĩ tũigue mũgambo wa Ngai na tũwathĩkĩre. Nĩ tũigue kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti na tũgĩathĩkĩre. Kiugo kĩa Ngai ũyũ ũtacenjagia, rekei tũgĩathĩkĩre, tondũ nĩ egũka na aroka na marakara. Ngai aroka na marakara. Tigana na wĩhia. Ndũĩ wendaga kũigua gĩthomo nĩ ũkũrathimwo. Nyũmba ciaku nĩ ikũingĩra andũ, tenanti matikũra. Ndũĩ wendaga kũigua nĩ ũkũrĩkia nyũmba ĩyo na ingĩre tenanti mweri wa mbere na ũcokie hathara, ũcokie mbeca bengi iria ũrakombete. No ndũgĩtigane na mehia, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndũkwenda kwĩrwo tigane na mehia. Ngai witũ ndarĩ ngwatanĩro na andũ arĩa aganu, na nĩ tondũ wa waganu wa thĩ nĩkĩo arera Jeremia tiga gũthaitha, tiga kũhoera andũ aya. Ona warĩra Jeremia, ona wanĩrĩra ndikũigua. Bwana asifiwe sana. Atĩ ciana nĩ kuna iroina ngũ, namo maithe magakia mwaki, nao andũ anja makamanda kĩmere nĩguo marugĩre Ngai ya mathara. Ngai ĩno ya mathara ĩrugĩirwo ĩ. Ta njĩra nĩ Saturday rĩkũ ũkoretwo wĩ free, ũkoragwo wĩ busy. We aka nĩ ũrathiĩ baciko Ngai ya mathara, aka nĩ ũrathiĩ baby face. Ĩtagwo baby face, reke ndĩmĩgarũre o ũguo ĩgĩtagwo. Nĩ ũrathiĩ kũ? Ngai cia mathara nĩcio irarugĩrwo, nĩcio iramandĩrwo mĩgate. Mwathani arogocwo. Iramandĩrwo mĩgate biũ. Na ndona nĩ mũraririkana ũhoro wa Nahum. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Ngai ici cia mathara ihangagĩrwo o weekend. Ngai ici cia mathara irugĩirwo mĩgate, andũ makanyua, magĩitaga njohi thĩ nigetha mathirĩkie Ngai. Kana tiguo yaku ĩroiga. Marugĩre Ngai ya mathara tũmĩgate. O ĩyo ĩtagwo mũthamaki mũndũ wa nja wa kũrĩa igũrũ, na maitĩre Ngai ingĩ cia mathara magongona ma indo cia kũnyuo. Bwana asifiwe sana. Na maitĩre Ngai ingĩ cia mathara magongona ma indo cia kũnyuo, nigetha mathirĩkie ndakare. Nigetha mathirĩkie ndakare. Ta njĩra Saturday ĩrĩa wĩrĩgĩte kũhurũka, kũndũ maũndũ maingĩhirio nĩ Saitani mũno. We maingĩhirio mũno. Ngai nĩ atũteithie.
huruka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mathia Ngai, mathia Ngai, mathia Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ. Nĩ kũrĩ andũ mambagĩria kũharĩrĩria nguo cia gũgekĩra Saturday Monday. Tugekĩra trousers cia pink na top ya yellow. We rĩu ona ndukĩte ndagia uniform na nĩ botikire ndĩgũragwo, mendaga nguo ihanaine. Amen, hallelujah. Ngai witũ arotũteithia, ke twambe tũheo rwĩmbo.
wanataka kunimaliza peke yangu, sitaweza. Naomba Yesu mwana wa Mungu, niokoe, niokoe, niokoe. Hey Yesu, Yesu mwana wa Mungu, niokoe, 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 niokoe. Peke yangu sitaweza. Niokoe Yesu, nisaidie. Neno lako lasema, wewe ni baba wa yatima, unione, nirehemu, uniponye, Daktari Rafael. Yesu mwana wa Mungu, hakuna usiloweza. Niokoe, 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 mwana wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu, niponye, niokoe, niokoe, niokoe. Nakumbuka wana wa Israeli wakiwa Misri, shida mingi, kilio kingi, wakakuita ukaitika, nami naomba, naomba Yesu mwana wa Mungu, naomba niokoe, niokoe, niokoe maisha yangu. Yesu mwana wa Mungu, naomba niokoe, niokoe. Yesu, Yesu mwana wa Mungu, naweza yote. Yesu, niokoe, naomba Yesu mwana wa Mungu, ombi langu kwamba niokoe, niokoe, niokoe Baba, niokoe, niongoze. Haleluya. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo, mũndũ ecũranie. Nake Gladys Wailimo atwĩra Yesu mwana wa Mungu niokoe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai arathime Gladys Wailimo na amwĩke maũndũ mega. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ndona andũ nĩma tigagai kũmaka mũno, tondũ nĩ wega ndĩmũrute na ndĩmwĩre ũrĩa kũrĩ, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũngenagia. Kũrĩ wanjĩra Ngai, na niĩ mandaitire njohi handũ ngĩrwo ndiũĩ gũita. Ũguo nĩ gũthirĩkia ndathirĩkagia Ngai. Hoera honoke. Mwathani arogocwo. Ingĩthirĩkia Ngai atĩa? Nĩ ũĩ andũ aingĩ mekaga maũndũ tondũ matiũĩ, na nĩ makorire gũgĩkwo. Indo icio cianyu cia kũnyuo mũcitaga nĩgetha mũthirĩkie Ngai. Mwathani arogocwo. Kũrĩ ũngĩ wanjĩra we nĩ aregire gũita njohi. Oigire ndekũmĩita. Ndũkamĩite, ona ndũkamenye. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ woiga mbu nene mũno haha, mũthuri. Oiga Ngai, niĩ ndigũkũhitha Bishop nĩ njitaga, to nĩ nyuaga. No ndiroĩ nĩ Ngai thirĩkagia. Ndiroĩ nĩ Ngai thirĩkagia. Na kuma ũmũthĩ ndikamenyua. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona gũtuĩkaga atĩ ndĩ guoko kwega, atĩ ndamĩita nĩ tũgũragĩrwo mũno. Andũ nao mena maũndũ. Uguo muma na rugano andu a Ngai.
Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Githĩ ti wega gũkĩaria, githĩ ti maũndũ marĩa marĩ ho Jeremia marĩa aratwĩrire tũkĩambĩrĩria Jeremia 7 njarie maũndũ marĩa marĩ ho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Harĩ ũngĩ ũrandĩka haha na message ingĩ no igũthekie ũngĩanjĩra aitaga bedroom gwake tĩ ndakanakome atarĩ mũrĩu na nĩma nĩ magongona ariũ na arĩ ithe witũ magũthirĩkia Ngai. Haiya ndigwĩcirĩtie ũndũ ũyũ atĩ aitaga bedroom gwake nĩgetha we ndakanakome atarĩ mũrĩu. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũguo nĩguo mĩciĩ ĩyo ĩhana kũu mũrĩ. Aya nĩ arĩa mandĩkaga kĩrĩa private na nĩ nyingĩ ndihota gũcithoma ciothe. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Hĩndĩ ĩrĩa tũtoĩ tũtiũragio, no rĩu tondũ nĩtũmenyete nĩ gwathwo tũgwathwo, nĩ gwathwo tũgwathwo. Nyũmba citũ nĩ ciathahire tondũ itirĩ na kĩgongona kĩa Ngai. Ngai atũmanaga icegũ-inĩ, mbũri nĩ ciathirire. Harĩa Ngai atũmana athika, ũthiĩ ho na ndũkerire. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matikahotwo mbara-inĩ, nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma, ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. Ndikagarũrũka kana ningĩ njoke na thutha, nĩ matua gũtua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Nĩndathoma nyingĩ no ĩno ndirecirĩtie atĩ aitaga bedroom gwake kona-inĩ nĩgetha ndakanaingĩre bedroom ĩyo atarĩ mũrĩu. Kiugo kĩu tũtigũgĩtiriha. Thiĩ ũgĩcirie na niĩ ndĩgĩcirie. Bwana asifiwe sana. Na ndaga gũgĩtiriha nĩ tondũ wa mũcirika ũyũ wa gũita bedroom nĩgetha atĩ angĩingĩra kũu akoragwo mũrĩu throughout. Ndagĩa na revelation ĩngĩ nditũ mũno. Na Ngai nĩ atũteithie. Na Ngai tondũ nĩ ũguragia maũndũ marĩa mahithe, reke twarie maũndũ marĩa marĩ ho. We Ngai wa igũrũ, na ũreke mũthamaki wa thamaki andũ aku mohorwo na mohoke. Bwana asifiwe sana. Nĩguo kũhana Ngai arotũteithia mũno. Njĩtĩkagĩria ingarora thimũ rĩmwe na mũgatĩkĩra gũ-subscribe, mũkarekaga ngathoga thimũ hani ona ndĩ kĩgongona-inĩ. Ngai nĩ mwĩhokeku. Okay. Ũhoro nĩ tũkwa nĩngũ screenshot message ĩno nĩgetha ndĩmĩ save ndikamĩtharie ngĩtharia iria ingĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngai amũtoranĩrie na mũigano nĩ wega wa Ngai.
na tha cia Ngai iromukinyirira. Rekei twarie maundu maria mariho maria Biblia twĩtĩkĩrĩtie kana kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩtwĩtĩkĩrĩtie kwaria maria mariho, tondu guo niguo Jeremia 7 ĩratũruta. Ngai amũrathime. Tuonane hwa-ini, tuonane hwa-ini. Twambagĩrĩria thaa cigana? Thaa 2 nginya thaa 4. Tutungate Ngai hamwe na tuhoe muno nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa rũciũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha, na Ngai arotwarana na inyuĩ, na Ngai witũ aromũgitĩra, na Ngai atũtigithũkanie na ũru wothe wa Saitani. Tũheo rwĩmbo rwa kuma tume kahora twĩtĩkĩtie Ngai arĩ hamwe na ithuĩ na nĩtũkwĩrana hwa-ini. God bless you. Ikatiririra kujika uru